Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eh, baby top. Hi my brother. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe tumukumie Yesu Kristo. Nĩ tũmũkumia hĩndĩ ciothe mũthuri ũcio. How are you my brother, my friend, my Lord Bishop? Your Lord Bishop Dr. Ben ako sawa? Haya nĩ ndagĩtarĩ. Of course. What are you saying? Kaĩ kuma ndathiĩ ciaro ndĩ thutha atĩa? Ĩndĩ no athiĩte Amerika rĩ. Ii. Wah, kũrokire mũthamaki mwerũ. Amen. Eh, eh. Hi, what are you saying? Why? Atĩrĩ, Ii. wĩna andũ arakũgia mwĩrĩ? Higo ya mwena ũyũ nĩ ĩratwak. Eh, no. Higo nĩ ĩratwak. Ayo ti ndwari nĩ mwĩtĩo. Yes. Kũhiana atĩa? You are so lost my brother. Niĩ ndĩ kuo no ndĩratungatĩra mũingĩ Amen. na rũtha rwakwa rũge hakuhĩ gũthira. Amen. Ĩĩ. He rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa kameme ndĩreciria wĩna 429. Ndũĩ na niĩ ndikĩrĩ ndoya rũtha kuma rĩrĩa ndokire kũu. Rĩu ũtigĩtie thikũ 380. Ĩĩ, rĩu waturanĩra na cia ciana gũciarwo ciana cierĩ rĩ. Paternity. Ĩĩ, paternity rĩ. Ciana reke ngũteithie nĩ ithatũ. He ĩmwe ũtathiĩte ĩrĩa ya harĩa kabere. No no ũtarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo mochanity ya mũndũ akuĩrĩirwo. Hĩndĩ ya mũthee na hĩndĩ ya mũkũrũ. Ĩtagwo mochanity. Mochanity. Ĩĩ. Na we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa twĩhokete. Tũgwĩka atĩa? Na nĩwe wĩkuo. Nĩ niĩ ndĩ kuo. Congratulations on your Thank doctorate. you. Thank you. And I've missed you so much. Rĩu nĩ tũnjũĩ nĩ tũkuona tondũ waumĩra nĩ njũĩ no nĩ ũragerera haha. Nĩ wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ my dear? Twĩ gũkũ Gĩthũngũri Primary School. Okay. Ĩyo ĩkoragwo ĩtagwo Gĩthũngũri Primary and Junior Secondary School. Aha. Ĩkoragwo haha Membli. Nĩwona Membli? Nĩ ndĩrahona. Wahĩtũka Membli hau ũguo. Aha. Na ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency na nĩyo area ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩ ciana nyingĩ biũ. Oho. Tondũ ĩrĩ ciana 3,000. Na nĩ marĩ kĩrathi gĩa ciana special na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ. Oh, okay. Na tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao wa kũhinga, tũratindana hamwe nao. Na of course tumagarĩtio nĩ mũtu wa Raha Premium nĩguo twĩtaga Kabagara. Oh, okay. Na ũmũthĩ twĩna kĩndũ twĩtaga 10,000 chapati challenge. Oh, 10,000. Chapati challenge. Chapati challenge. Tũraruga cabaci 10,000 ũmũthĩ. Cia Kabagara. Cia mũtu wa Raha Premium ngano. Yes, yes. Icoke irĩo nĩ ciana ici. Na twĩna iria kuma kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa Kinangop Dairies. Kinangop Dairies kũu nĩ gwitũ, I tell you. Ĩĩ, rĩu mwana aringwo cabaci ta ithatũ na iria. Na ũkĩheaga ciana icio Samido nĩ egũkorwo atarĩ ho tondũ 10,000 no karĩe twendikagia onako nĩ wanted. Tũtirenda nyitĩrwo gũkũ. Koguo gatiũkĩte. Ĩĩ, gatirĩ karakinya no nĩ karoka mena Eric Omondi. Very good. Nĩ tũkoretwo twambĩrĩirie gũkũ rũcinĩ thinacara tumo tũrĩ o gũkũ na aciari nĩ manjirie gũkinya na arimũ a gũkũ. Wow. Tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe ciana ici mwago na tũcomore kĩndũ twĩtaga a beautiful smile from a needy child. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my Lord Bishop. Ĩĩ. His Grace Bishop Ben. What Yes. is the motive? Mũthire kũ, what's the motive? The motive? Yes. It is just to preach compassion and love to the community. Amen. Tũmonie kwendana, kũiguanagĩra tha, kũnyitanagĩrĩra. And number 2, twĩna campaign ya aciari matige kũhitha ciana iria ciĩna mawathe. Oh, kũu kwĩna ciana ciĩna mawathe? Nĩ marĩ kĩrathi kĩu gĩa ciana ciĩna mawathe. Oh my Lord. Ũguo ciana iria ciĩna mawathe aciari matige gũcihitha. Yes, yes. Cirutwo nĩgetha ithome tondũ actually kũrĩ na ciana irohwo nginya na nyororo magũrũ mũthoni. My God. Atĩ tondũ mwana nĩ agĩire autism kana akĩgĩa cerebral palsy atĩ ona karehere family gĩconoko. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo tũraregana naguo. Aciari nĩ mareke ciana ciũke ithome na ithuĩ ta kanitha tũkanyitagĩra cukuru iria ciĩna irathi cia ciana special. Wow. Yes. Kwĩna iheo ingĩ mwarĩkia kũrĩa ta rĩu ciana icio ciĩna mawathe, hihi iheo ingĩ mũtwarĩte mwĩna Joy Millers? Nĩ tũrehete iratũ, twĩna uniforms, nĩ gũkũ nĩ kũrĩ ciana ikoragwo i ndwaru, aciari marehagĩra ndawa ranji. Rĩu nĩ tware fridge nĩgetha mwana agoka na ndawa rũcinĩ ikaigwo fridge handũ ha mũciari atinde agĩtiga wĩra nĩgetha oke rĩ. Nĩ tware fridge nĩgetha ciana icio ikaigĩrwo ndawa fridge-inĩ nginya rĩrĩa mwana ũcio arĩinũka, ningĩ acokerio ndawa yake, handũ ha mũciari kumaga mũciĩ agatiga wĩra athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Oh, that's so good, that's so kind. Yes, twĩna iheo nyingĩ, twĩna mabuku, twĩna mabuku ma gũthoma, twĩna iratũ, twĩna sanitary towels, indo nyingĩ mũno nĩgetha twana twa cukuru no tũirĩtu tũthiĩ na mbere ona gũgĩthoma. I love that. That is a very deep one. Baba askofu, ũgũcoka wende gũtuongerera atĩa? Tondũ ndikwenda tũthome mohoro na ngũrenge, ndĩrenda ũtũtwarithie biũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Compassionate Gospel na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũtu wa Raha Premium Kabagara, ũrĩa wonete arĩ wega atĩ o bagiti yao yendio nĩ harĩ kĩndũ maheaga, ngathomithia ciana cia ndigwa na ngathomithia ciana cia single mothers arĩa meho meremetwo kwa ihinda rĩrĩ. Na rĩu na njoke ngĩarĩrie companies, makambuni, ndĩmere come on board, tũthiĩ na mbere na kũhunjia Compassionate Gospel. Amen. Rĩu nĩ tũkũkĩkũmicĩte na nĩ njũĩ wakĩrĩkia, rĩu ũrabanga atĩa? Rĩu tũkeha? Ndĩraba ũroka ndũĩ mũtu nĩwe wa ũciarire. Ĩ, nĩ ni ndaũciarire, by the way. Na ĩngĩciara mwaki ndũĩ no nginya yongithie. No nginya yongithie mahatha. Rĩu we ũgũcuka hau. Ũke mũtu-inĩ waku. Gathemba athi wao. Ona ũguo no twaigua. Na yothe nĩ itũ, by the way. Ndũĩ nĩ irio citũ. Icio nĩ citũ na gũtirĩ tũngĩthinĩkania na andũ acio. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene na no tũkũruta ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Rĩu gathemba moyana na kubai mathiĩ ũguo, nawe mũthoni no nginya in the next 30 minutes ndĩrakwenda haha. Bata nĩ kũhũna. Arabu mũthoni ũgere harĩa supermarket Yes, my dear. kana ũgere kũrĩa kwa Junior wa Gĩthũrai, woe sanitary towels ta 100 ũke That's nacio. fine. Sanitary towels for me, nĩ niĩ ngũka nacio. Nĩgetha ona njakie njĩra mũkinyanĩre. Nah, very good. God bless you so much, my Lord Bishop. Thank you so much, my sister. And Nakupenda. we love you so much. I penda you sana. Asante, salimia geithia Stacy. Stacy nĩ karageithĩka na soprano gagĩconokaga. No ndũĩ nĩ mbeca ciakwa ihana kĩrĩa. No amenya rĩu nĩ gatigire kũreherwo matumbĩ marĩa marugagwo kũrĩa nĩ mama Reverend. Egũgĩkwo atĩa? Rĩu Kahĩnjĩ kahĩnjĩte. Ndoke ikũmbĩ rĩa Ngai mwana ũcio. Na nĩ wageithio nĩ Mwaũra wa Njikũ. Ah, Mwaũra wa Njikũ ta mũgeithia ithe wa mapacha, no mwĩre mapacha make akĩmenye nĩ atĩa. Ona kaba tũgatũma ambulance ĩmuoe maremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ndũĩ nĩ amakaga tondũ eciragia ithandũka rĩngĩ no twĩrĩ. Mwĩre ndĩna ikũmbĩ. Na twagĩa na emergency twĩna nginya ambulance. Twĩna ambulance na ndĩragũrire meri. Gũtirĩ kĩndũ JCM ĩtekũgĩa. Ndĩragia twĩna meri. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ overseas na ndarĩ na mbia cia ndege. Ĩ, No no ĩrathiĩ ũtukũ. Oh, koguo Stacy ebange. Stacy nĩ ebange no ndĩmũtware kũrĩa Japan. Nĩ wamũmemetie mũno nĩ kũmũrehagĩra matunda. Ndũĩ no gũkĩmũbundithia auma karati na mbe arĩe soft life. Rĩu nĩ eringia ahota athiĩ akombe nginya kũrĩa mawimbi. Gatonya mũrehagĩra ndũma na turungi. Atonya no amũrehire mbembe cia kwĩhia. Na ndũma. Wĩgũkĩra kĩno gũtirĩ soft life. Soft life ĩthiragĩra kĩno. Na kahũrũra. Na ũgĩũka mwena ũyũ soft life ĩthiragĩra keno. Hau no nginya mũico wa tatoria stage kana kwao nĩ kũrĩ nduka ici cia ngũkũ cia gũthiũrũrũka. Iria itarĩ nguo. Cikinyaga keno. Thank you so much, my brother. I love you so much. Nimefurahi, wewe rĩkia ũke tũthiĩ na mbere na gũtuga ciana ici. That's fine. Na ũngĩthanĩrie kwa Joy Millers. Nitasalimiana Kabagara, asante. God bless you. Asante.